cia mundu witagwo Senator Andrew Chris Coons andikite ibuku mwaka wa 2018 na kurerikana ni mundu wendete thayo muno. Okire guku bururi-ini witu wa Kenya kiumia kiu kirathirire ahorerete na aracoka ahorerete, kwirikanaga ni mundu wendete thayo ona tigana ni atongoria eri Rigathi Gachagua munini wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa mung'ethaniro tutiangiamenyire ici cia senator wa kuria Delaware ugwitwo Christopher Andrew Coons. Wira wake munene kwirikanaga ni gucokaniria mabururi na gwetha thayo ona kuthingata, na ona thutha wa gukorwo ukite guku Kenya athire kuria mutambo-ini wake na akiandika ati ni gitio kinene gukorwo atwaranite na munini wa mutongoria wa bururi wa America witagwo Kamala Harris kuria bururi-ini wa Ghana, Accra. Ndakora ona tamburukitio na agataririo wega ni uria wari senator wa West Pokot ugwitwo Samuel Pogisho, uria kwirikanaga ni makorirwo menake hindi-ini ya mahoya ma kibururi National Prayer Breakfast Movement. Ni kuririkana ari na movie ikoragwo kuria kwa Netflix yarekereirio mwaka wa 2019 ukirikana ndianyitire maundu uria kwagiriire. Icio cia page 4 ni ugucikora hau, na ni mari thirito ya hakuhi na president wa kabere ugwitwo Uhuru Kenyatta, na maingirire uteti-ini o ihinda rimwe mathomaga nake college. Ici ni ugucikora hau, na aumite itura kana niwe senator wa president Joe Biden wa kuria bururi-ini wa America. President William Ruto ndari guku Kenya, ni athiite bururi-ini wa Rwanda na ni makoretwo mena thirito ya hakuhi na bururi ucio wa Rwanda ari gukorwo makiendia indo. Undu umwe wa mbere uria makoretwo maiguithaniirie ni uhoro wa kuhuthira poti ya Mombasa ya kuria Mombasa kana gicukiro kia meri hari gukuria hari hagutwara na kurehe indo na gukihuthira kuria Naivasha Inland Container Depot. Ni marekiranire ngirimiti ya maundu 10 maria megukorwo magikirutithania wira, maundu megie githomo, technology, uhoro wigie gender na ciana, youth, maundu mangi ta macio megie uruti wira wa muingi, ugima wa mwiri, undu umwe na iganda. Icio ciothe ni maundu maria marekanirire ngirimiti na president wa kuria Rwanda Paul Kagame. Cikaratathi-ini ga gatano, karatathi ga gatandatu ni watutariria ndeto icio. No ndeto iria ciina kieha ni ati afitha umwe kana OCS ugwitwo John Boino na wa kuria kaunti-ini ya Migori no kuhonia arahonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni muingi kuria Migori County. Ari muito umwe wanyitirwo aiyite nduthi na muingi ugithie nigetha umuhure kana umurage. Maabitha a borithi makienda kumugitira, no riu abitha ucio ni muhurange muno na akaunwo gathong'wa gake ati muicio ararutirwo mambarita-ini arendaga gucinwo ni muingi uria urakoretwo ugite ni gucina nginya thibitari. Icio ci karatathi-ini ka 7 kuria Kakamega na kuno kuri na githina makiria ma imwana 100 cia kuria Butere ni cirambiriirie gutahika orondo umwe na kuharwo. Ukirikana ni kuri na murimo umirite wa korera. Ni thukuru wa keri kuhingwo thutha wa Mukumu Girls kuria kurerikana arutwo eri ni marakuire. Ndacihinyia kuma kuria karatathi-ini